Rĩrĩa ũkũmuona marĩ na arunake wĩra-inĩ, no wĩcirie nĩ mũndũ wa moko wa kũmateithĩrĩria kũruta wĩra ũyũ wa gũthondeka indo cia maĩ. No thutha wa gũikarania nake, noguo ũngĩkũrana atĩ Jane Wangari nĩ bundi mũnene wa gũthondeka indo cia maĩ, wĩra ũrĩa akoragwo ataũkĩtwo na njĩra nene. Atũtarĩirie awanjĩrĩirie mwaka wa 2013 na wendo wake wa kũũmenya waumanire na ũrĩa onaga baba o mũciari akĩũruta, na hau akĩanjĩrĩria kũgucĩrĩrio kũrĩa akoragwo agĩbuatĩrĩra ikinya gwa ikinya ũrĩa areka nginyagia akĩũmenya. Ndagucĩrĩirio nĩ my dad nĩ gũthiĩ rĩngĩ ngakora nĩ anjĩrire ĩkĩra sink ĩyo, angekĩra shower ĩyo kĩ, na o hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndakĩmenyire wĩra ũyũ. Ona thaa ici my father nĩ arutaga mawĩra macio, na ingĩinũka rĩngĩ akorwo nĩ aya manyũmba ta maya nĩ ndĩkoraga rĩngĩ ona thiĩte gũcera, ona itakinyĩte mũciĩ gũthiĩ kũmũcerera wĩra-inĩ, ũkora nĩ aheire wĩra kanjamba ũnjohithie cioro ici. No ona thutha wa gũtuĩka bundi mũnene wa indo cia maĩ, nĩ atuire gũthiĩ thukuru kuongerera gĩthomo nĩguo agĩe na marũa ma wĩra ũyũ. Reke njuge ti cukuru yatũmire menye, tondũ ona cukuru ndathiaga nĩ ũndũ wa certificate, ndamenyire itathiĩte cukuru, tondũ nona nĩ ndarutire na my father, ngĩcoka ngĩũka ngĩandĩkwo nĩ Starworks mĩaka 4, na nona rĩu hau mũndũ nĩ ambindagwo amene, tondũ nĩ ũrĩtiganio rumu ũrĩ wiki ũkerwo wĩkĩre kila kitu, cioro, shower, ma soap dish. Nĩ wĩra ũkoragwo ũkuruhanĩtie maũndũ matiganĩte marĩa nĩ kũnyitithania sink cia maĩ, cioro, shower, kũnyitithania baibũ gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ wĩra mũnene biũ tondũ ũkoragwo ũnyitithanĩtio nĩ gwĩkĩra cioro, gũcina mĩberethi na gwĩkĩra ma sink na soap dish na nginya solar bado ũkoragwo ũrĩ side ya plumbing, na tena ona cioro ingĩ broker ĩkoragwo arĩ mũndũ wa plumbing. Ona macini ciothe ciothe ciĩkagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba nĩ ikoragwo ikĩnidi mũndũ wa plumbing. Na kuona wĩra ũyũ kaingĩ ũrutagwo nĩ athuri na anake, we nĩ wĩra etĩagĩra akĩũruta, makĩria rĩrĩa ararutithania nao. Ngoraga ngĩrutithania wĩra ũyũ na arũme, na nĩ ndĩwendete mũno na ndikoragwo na thĩna naguo, tondũ ona mũthuri wakwa ndakoragwo thĩna naguo, tondũ nake no angonektaga nao ngĩruta wĩra-inĩ ũcio. Tunakuanga na huyu na huwa anafanya kazi mzuri. Nĩ wĩra ũmũreheire umithio kuona nĩ ahotete kwanjĩrĩria biacara ingĩ na noho emathagĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Ũrĩa ingĩrahĩra nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ, tondũ ona nĩguo watũmire njige wĩra by the way na capital yaguo, na noguo ũndeithĩtie ngaingĩra cukuru, na nĩ ndĩra hope no nginya njĩke atĩ no nginya thiĩ na mbere na mathomo ma wĩra ũyũ, tondũ yes nĩ ũĩ wĩra no wĩna certificate nĩ kĩndũ gĩa bata by the way. Arĩ na muoroto wa gũgatuĩka bundi wĩkũranĩire na kũhota kũgĩa na kambuni yake kĩũmbe nĩguo amũkagĩre kandarathi cia mawĩra ta maya. Nĩ hoyaga Ngai ngakorwo nani nginyĩte handũ ha kuoya mawĩra makwa.